Njeri wa Muigai kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩakorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ya kĩeha akĩonania gũitũrũra kĩeha gĩake na gĩtangĩko gĩake. Nĩ ũhoro ũyũ ũtigĩte akenya aingĩ mũno mena ruo rũingĩ mũno na oho ũgathiĩ ona mbere gũkorwo ũkĩmatiga na kĩmako ũhoro wĩgiĩ mũtumia wa DJ Brownskin. Njeri wa Muigai kĩroko kĩa ũmũthĩ akĩarĩrĩria ndeto ĩno na gũkorwo agĩitũrũra onake ruo rwake agĩkiuga ma she cannot judge at all, ndangĩkorwo akĩ judge mũtumia wa DJ Brownskin nĩ gĩko kĩu akorirwo agĩka. Njeri wa Muigai akiuga she knows mũndũ nĩ akinyaga handũ ta haha na ti kwenda nĩ gwĩkora mũndũ ekoraga. Njeri wa Muigai akiuga atĩ from experience she knows mũndũ no akinye handũ, mũndũ no akinye mũico due to frustration, due to pain, due to regrets, due to loneliness, due to hopelessness na gũkorwo you have nothing else to live for, ũgakinya mũico biũ. Na Njeri wa Muigai akiuga ma kĩhiko-inĩ mũndũ nĩ ageragĩra moritũ maingĩ mũno na she knows perfectly well mũndũ no akinye mũico na koguo she is saddened nĩ gũkorwo atĩ mũtumia wa DJ Brownskin had to go through such. Na she shared this message here agĩkiuga, "Never say never. From where I'm standing, I know one can kill, commit suicide and destroy the whole family out of pain, frustrations, regrets, loneliness, bitterness, hopelessness and all kind of negative thoughts, especially if you have no one to talk to, no one to understand you, etc. Ti kũbanga, nĩ gwĩkora mũndũ ekoraga. Want to remind you this morning that it takes only God and a very strong soul to overcome some pain we go through at some point in this life. May God give us strength and grace to go through all the painful seasons in this life. Continue resting in peace, mama. #KabaThayũ." Njeri wa Muigai akiuga ma it is only God who gets us through some very, very painful, difficult times in our lives. Maũndũ nĩ maritũhaga biũ na o mũndũ anakorwo akĩgerera such painful and difficult times. Na Njeri wa Muigai akiuga never say never. Oho agakiuga atĩ God is the one who takes us through such difficult times, and also one needs a very strong soul to overcome some pain that we go through in our lives. Na to DJ Brownskin's wife akamwendithĩria kũhurũka kwega, may she continue resting in peace. It is sad and painful what happened to her. No ma Njeri wa Muigai agakiuga ma may she continue resting in peace, no ma kaba thayũ. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ subscribe and follow us on Facebook for the latest and more trending Kikuyu celebrity news.